Mwirori wa Farodhi wa Thayo TV na kugeithia muthenya ungi wa Monday tariki 17 April. Hey, April ne yathire turorete ningi May thiko cirathi guthie matuko marathie guthie koguo ari April 17 that tells you muri wa April na guthira urathira tukinyite nuthu riu ne kugo na guthira urathira na muthenya wa Monday ni gutukoragwo na Pastor Mwaura every single Monday na koguo ngwehoka ni umwetereire tutaukwo ni maandiko muna makiria tuhote kumenya maundu matiganite maria hihi ungibatara guthathaukirwo kamwiria tumenyete maria tuhaririirie muthenya uyu wa Monday ramenyithio gwa Farodhi Studios tondu gwiciria mundu uri ugirumboyanagia na maundu ma mbica na aramenya ati ciana ni irathie holiday na ena ofanena muno arekereirie ya ciana iria irambiriria tariki 25 April nginya tariki 5 25th April to 5th May. Leure ofeno ri ni gukumakia tondu mbica 10 hari mwana ni ciringi 1,500 1500 only. Imagine 1500 thini wa mbica 10 na toro uguo tu ningi akakimenyithia to ciana cikiroretwo thutha uyu ni ati onawe ungienda mbica ciaku 10 guku gwa Farodhi Studios ni ciringi 2,000 koguo wi murore hau muno makiri mubatara mbica cia family mbica 10 ni ciringi 2,500 na ni mbica thaka muno ihuritwo wega na ona toro uguo igacoka igakigemio wati we ona urarigwo kana nowe koguo ungibatara kuhurwo mbica itho ungibatara kuhurithia mwana kana we kana muke mwe family no akigwa bei na tofauti ya ciana ni 1500 ya wewe wiki ni 2,000 na family ni ciringi 2,500 makeup ni ciringi 1,000 anoga kuririkania ati mbica icio ni tucoka tugeka photo mount kana tugeka framing koguo ungibatara mbica yaku ikirwo frame kana mount ikirwo rubao-ini rwehonaga ruthaka ni twikaga uguo toro uguo tu magongona mothe maria wona magikwo weekends kana weekdays ma anniversary uhiki mathiko ruracio gurario birthday parties na magongona mangio mothe ona kana ni anniversary ngwiciria ungibatara tukuere video tuhure mbica kana twike live streaming ukora na beno 0718 4433 0718 kuria ruda kaewa mugoda na guthira orathira tutigetie buroti 10 nigetha ruda kaewa tumiugire ohoro turamiruguririe wiki 2.5 hetũku na riu turario ohoro wa ruda kaewa ukoro tukimiugira ohoro ndiui we wibangite atia tondu ino ni imwe ya project iria cia kuhetuka mani uri turagwo tiga riu kwirira ni uri turagwo project ino we mita 800 kuma Rami-ini na toro uguo tu ndagika 3 kuma highway-ini na hau highway-ini noho hena Kaewa Shopping Center iretwo Runda itura riri ritagwo Runda na ndakwira ungiriingira mani ugwitikia ritagwo Runda tondu miciria kwa bosha manie nayo niwe rakwira no waingira Runda kwina mai na thitima mai moimite kuria Masinga Dam na koguo ni mai matheru ma kunywa na kundu guku ni kurashe generate na muno makiria already turaingirire ikiri itura riri marwanire riu gwicirie maundu mothe ri ni mambia gucenjia na ria turetire project itu Runda Kaewa Estate marakimenya tithero ritwa riria ni rioka kuhurwo mukonde buroti ya 50 by 100 cash turakwenderia ciringi 375 uri hena miri 3 na ya na installment na ciringi 400 uri hena mieri 4 deposit ciringi 70 title ni inclusive na maundu macio mangi mothe gutiri na hidden charges ona kanini title of course koguo menye uhoro wa title na kuri tuka discuss tondu ithuĩ tutiendagia kindu gitari title tugaga title no nginya ino ni project ya Maryland Realtors Limited na no gaguririkania ati ungienda mafu itigarite buroti 10 tu no ni hindi turamiruguririe buroti almost 100 ciathie na wiki 3 ni ndera we itigarite buroti 10 oya namba ya thimu ngwikiria mafu 0798 008 008 wikona kiurio giothe kege maina na project ino no ujorie Runda Kaewa Gardens ikuria matu handu hetagwo Kaewa na toro uguo tukuma Nairobi guthie kuo urathie na Rami hari uriingira hatari na mita 800 ndio kuona hune handu hega. Very good. Koguo ni project ya Maryland Realtors Limited.
we murata wa ma na wa bata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Kekaribishe Pastor Mwaura nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio citũ. Ngũhoka weekend yaku ĩrarĩ njega mũndũ wa Ngai. Weekend yakwa ĩkoretwo ĩ njega mũno. Nĩguo. Ngwĩciria kuma Friday tũkoretwo kanitha-inĩ. Twakona kesha. Nĩguo. Nĩguo twagĩkona kahinda ga gwĩta rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Nĩ ngoretwo njarĩtie mũno. That's good. Mũthĩ Ngai no akĩhe kahinda gaka ga kwaria. That's good. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkĩndeithia rĩmwe ndĩ mũcerera Sunday. Ngĩkena mũno. Tũgĩthome hamwe. Na nĩ gĩatũmaga ira Baruthi ndĩcirie ta ũngĩũka. Ndĩrona rĩu kĩũndũ kĩu kĩrĩ ho. Ngwĩciria kĩho. Tondũ ira ndĩronaga niĩ kĩroko. Kona ka Baruthi angĩũka. Na ndakwa ndigakũhũrĩra. Ũguo tũtaragĩria njĩra Gatrice nginya njũke. Nĩguo. Ngĩkena mũno. Ingĩkuona. Koguo no tũgũka. Na Ngai nĩ gũtũhotithia. Nĩguo kĩũndũ kĩu ũgĩgĩciria na nĩ ndĩragĩciria rĩ. Bas. Ngai arohe ogoci. Karibu sana. Asante sana. Nĩguo. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Baruthi wa Thayũ TV thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gitũ gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ũmũthĩ hena maũndũ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie. Yes. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga arogi na aganga mahũthĩre ndundu, mbĩa, nyenje ndinoho kũhinyĩria mĩtũrĩre itũ. Na ũmũthĩ nĩ tũgũtaũkwo na njĩra nene nĩkĩ gĩtũmaga arogi mahũthĩre ndundu, njagathi, mbĩa, ngara kũhinyĩria mĩtũrĩre itũ. Koguo karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Wow, that's good. Na niĩ nĩ ndĩharĩirie wega mũno na gĩkũnjo nĩguo tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ ga point twahĩtũka kũringana na maandĩko. Mbere ya twambĩrĩrie Baruthi niĩ kiumia gĩkĩ nĩ ndĩrahoria mũndũ ũtarĩ na kĩruru. Nĩ ndĩramenyire hau ciruru nĩ ciyagwo. Atĩ ũrahoera mũndũ ũtarĩ na kĩruru. Ũhoro ũcio ndanawĩigua no niĩ mwenyewe no kohi nĩ ndacemanirie nake no ndiarorire wega no nĩ njiguaga kũrĩ andũ matarĩ ciĩruru. Niĩ ndĩrahoria. Nĩ kana nĩ gũtunywo kana nĩ gũciarwo kana gũthiaga atĩ. Aca. Arĩ na kĩo. Nĩ kũiywo. Nĩ ciyagwo. Okay. Na ũngĩona kĩruru gĩaku kĩiyĩtwo maita maingĩ gĩthiaga gwĩkĩrwo mĩrimũ na kũrutithio wĩra mũru tondũ nĩyo image yaku. Rĩu ĩgĩcoka rĩ ndigacoka arĩ we tondũ hingo kĩruru gĩake kĩiywo rĩ agĩire kĩronda kĩnene mũno thĩinĩ wa kũgũrũ-inĩ gwake. Hatũma ndĩcirie kũrora kana ndĩ na kĩruru ũtigaga kuona gĩakwa nĩ gĩathire nĩ ũrahana gũkũ ndĩ wiki. Nĩguo nĩ kĩruru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na mũndũ eciria atĩ ona kĩiyũrĩ gĩtirĩ na bata. Ndĩragĩbatara tĩguo nĩ kũmũgia mũno. Aca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na ndĩramenyire ona ndĩrarora haia ndĩrona angĩrora niĩ ta reke ndore kana gĩakwa nĩ gĩkoragwo ho. Nĩ kũririkania andũ akwa Facebook mũndũ ũrĩa aroreka ena kĩruru gĩtamo nĩ gĩathire na ndũmenyaga. Ũke tũkũhoere gĩtanoka gĩtarĩ we. Tondũ toro ũguo Saitani ndahũthagĩra maũndũ oro ũguo na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri witũ wa Baruthi wa Thayũ TV. Saitani maita maingĩ ahũthagĩra indo iria cina mũgiro nĩ tũgũthoma haha. Na nĩ ngwenda gũkũra he cũcũ witũ akuĩte na akĩriũka. Nĩ akuĩte cũcũ witũ. Itũra rĩu rĩanyu rĩ kana ndĩcera kahora documentary. Ona eho. Eho nginya ũmũthĩ ũyũ nena mĩaka nĩ wa 1915. Ena mĩaka igana rĩa kenda no nĩ akuĩte na agĩũka no oka ndokire we. Na gwathiĩte atĩrĩrĩ Baruthi mbere hatwambĩrĩirie. Cũcũ witũ okire gwĩtwo kĩroko tondũ nĩ irio aheagwo. Oka gwĩtwo rũcinĩ rĩ akĩraga kũhingũra mũrango. Agĩtwo andũ makĩhũrahũra mũrango cũcũ ndarahingũra. Andũ magĩamua kũbunja. Abunja mũndũ wothe ũrĩa wokaga rĩ aiyaga nĩ mũkuũ. Amũhutia agakorwo nĩ mũkuũ. Aniko ũmwe wakwa nĩ acokire agĩgĩkua akiuma gũkũ Ngong'u na ngari tondũ mamu wao nĩ agĩkuire. Agĩkinya mũciĩ. Akinya mũciĩ nĩ rĩrĩa gũkorwo kurĩte ta rĩu ngari ndĩngĩingĩrire. Andũ othe makĩrĩra cũcũ nĩ akuire na othe maramũhutia. Na nĩ mũhehu. Na nĩ mũhehu makaiga nĩ mũkuũ.
agitumirwo kamacera karia kangunia na tumiti na andu magikua cucu nigetha ngari aingirio ngari-ini murimo wa gwitu cucu agithie kuwitwo no gwakinya agithie kuingirio ngari cucu kiriuka tondu no acoka ndacokire we acokire riu atari we akiaria matuhuhu ena maundu mangi kando na maria ari mundu ni iyagwo na roho wa mundu ni iyagwo riu wathi roho wake ugifekwo agiuka ari cucu ungi urumanaga muno koguo tuga ni sole yake aiyetu niyo yairwo tondu noka ni nginya ndatumenyaga nginya to muthi tugithi nake ndamenyaga kuma hingo ndacokire kumenya andu nginya ciana ciake ni gurika reverend akiuga ati sole yaku ngiyo uguthikwo na andu meke mathiko manene muno na humberwo ona muthi andiko cio maigaga mamwe wange kuo matingiamba kumutwara mosari ni moe ni ariukaga mageba kumuhe thikũ ta cigana ona Saitani ni ahuthagira maundu macio ni aiyaga ciĩruru citu na ni aiyaga nginya cũrũ citu no ngiona baruthi Saitani akihuthira mbia ndahuthagira ũguo na nĩ ngwenda kwĩra mũrori wa baruthi wa Thayo TV mbere biũ ona twĩgĩcagi-inĩ waiguaga mũndũ nĩ ararĩo nĩ mbia na ĩni we mbia ndĩrĩaga mũndũ handũ hothe ta rĩu karora mbia ĩkũrĩaga rĩngĩ moko kana ĩkũrĩe magũrũ ona kwĩ nyenje Saitani ni ahuthagira nyenje na nyenje ici itirĩ nĩ ũrona nyenje irarĩa nĩ baruthi ndanaigua mũndũ akiuga na gũkũ ndĩikaraga kwarĩ nyenje mũno ni yananũma koguo no njĩtĩkĩtie atĩ nyenje nĩ irĩ andũ ndĩciragia nĩ yanũmire kĩbahati mbaya no ndĩmwĩra nĩ irũmanaga asa ona he kana keregete kuingatwo ni mwarimu tondu mwarimu akirugwo nike kahana tari mahua iriaga mundu ikamwikira tari to mahua no ngiro ona nyenje yendete kuria moko tondu hindi ciothe yari moko ri hingo kindu kia mbere ri ni athondeka kirikanio na moko maku na hindi ire yothe wona kindu kiaruma indo icio he indo icio ihuthagirwo ni ngoma baruthi na ni ngwiraga thiini wa muturo wakwa ni oko he kindu kia tonyarira ni mbia na magogo ongiona kindu murogi arahuthira ndakihuthagira ora uguo he indo tawithu ndona andu turona arogi nginya makihuthira njuki ingi mundu ni aiywo ukona murogi ni araria na njuki na igoka igakumbirira ikamihũthĩra ta thigari ciacio riu no age gucihuthira ci njuki njirega kuhoera madam ungi wiho warutaga wira wa kwendia kirabu no indi ciothe njuki yokaga kaunta-inĩ yoka akaga mbeca riu Saitani ni ahuthagira maundu ma muthemba uyu na nikio tukanigetha tumenya atiri ahuthagira maundu maya atia tondu ndinaige ndio ciothe ati nyenje ciothe ni njuru no he nyenje Saitani angihuthira ndinaiga mbia ciothe ati ni tuona mbeo kahurira muhunjia wo kureke ngwire Saitani ni arakire branch asa ti ndio ciothe no Saitani ni ahuthagira mbia ni tukuona thiini wa Biblia na rohonge twende kwaria naguo roho wa ndundu na okwe kindu baruthi gikoretwo kihinyiriirie andu aingi muno ni roho wa ndundu tugaga ndundu ni umbaga handu hatari kirumi na hindi ciothe ungiona ndundu irehaga maithori kana kieha thiini wa miturire itu na andu aingi makoretwo makigio muno ni maroho maya ma ndundu thiini wa family citu na ni kuthomera baruthi thiini wa gucokerithia Maathani 14 12 gucokerithia Maathani 14 12 no ici mutikanarie nderi na ndio iria njiro na hongo iria ndune na muthemba wothe wa hongo iria njiro na muthemba wothe wa mahuru na ndundu iria iri ruhia na ndundu iria gambaga na nyoni ya iria-ini iria ĩ mathagu maraya na muthemba wothe wa rwigi na gatundu karia kanini na ndundu iria nene ona ndundu iria njeru na ndundu ya weru na rwigi runene ruria ruriaga thamaki na nyoni ya iria-ini iria iri ngingo ndaya na karoga ngunu na mithemba yothe ya cucu wa njoka na hudihuda ona ruhuhu tunyamu tuothe turia turi mathagu tumbukaga turi gitutu turi thahu hari inyui mutikana turie
na nikio ndenda gukuonia Satan ni amenyaga kana ona aganga ni mamenyaga indo ciothe ri iria gananie ni Ngai ri kana cia kananĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa watho ri Satan nake aoyaga gucihuthira na ndigora kwambie gutarĩria mĩthemba ĩno ya ndundu tondũ naigua kwĩ ndundu ya werũ-inĩ gwĩ ndundu nene na kwĩ ndundu nini no rĩrĩ ndundu ici ri Ngai aragia kaiga indo ici mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na nikio onaga Satan akioya indo ta ici barothi akiamberia kuhuthira nginya magogo na ndanakwa kwĩhĩria magogo nie mana ngora nyũmba na nĩ hinya mũno ũkore igogo rĩ nyũmba ona andũ arĩa maikaranagia na magogo atĩ rĩ ũke kũndũ ta gũkũ rĩingĩre no nginya angĩkorwo nĩ kũhũthĩka rĩrahũthĩka ũngĩona igogo gwaku nyũmba no nginya ũgĩkorwo rĩu ti igogo rĩa kawaida ĩyo nĩ ngoma barothi tondũ nĩ thiaga rĩngĩ nginya na gũkũ bara rĩ ũgĩkoraga nginya aganga marĩithĩtie tũnyoni tũnyoni twega mũno tũnyoni tũu nĩ twa kũhũthagĩra maita maingĩ ũngĩona nyoni nginya ĩkĩingĩra nyũmba nyoni ĩyo ti nyoni ya kawaida nĩ nyoni yoka kũhũthĩka hĩndĩ Ngai andeithire na ndanakwĩra ũguo kana ndanera mũroreri wa barothi wa Thayũ TV hĩndĩ ndarotire kĩroto ngĩona atĩ ngũrũkĩte no ngĩũkĩra li ũtukũ ndakorire kanyoni gagĩthiũrũrũka mũtwe-inĩ wakwa nĩkĩ gekaga koguo nĩ magongona karĩkagia nĩgetha ngũrũke maita maingĩ wonaga andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kanyoni ka rĩngĩ ona wanaigua barothi andũ magĩũka kanyoni gagakũmba mũtwe toro ũguo ĩyo ti nyoni ya kawaida aganga nĩmo indo ici ciothe rĩ Ngai akananĩtie kana ci mũgiro rĩ nĩcio moyaga makambĩrĩria kũhũthĩra kũhinyĩrĩria mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo wonaga ndinaiga nyoni yothe atĩ wona nyoni ũkora apana no nyoni kũringana na mĩtugo yayo rĩ harĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩrĩ na ũrĩa ĩkaga nginya hũngũrũrũ barothi ikĩhũthĩkaga tathomera Job Ayubu 30:29 hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari na nĩkĩo waigithia na Maliland Realtors ndũkerira mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds rĩu twĩna buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu buroti cia 50/100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya Rami nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu kũgũra cash nĩ 375 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kũgũra na installment nĩ ciringi 400 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 deposit nĩ ciringi 70,000 mathogora macio nĩ inclusive of title deed kwĩgwatĩra buroti yaku aranĩria na barothi kũgerera 0798008008 kana Mr. Maina 0720203721 Maliland Realtors Limited title no nginya Ayubu ona no ambĩrĩrie hau 48 Ayubu 30:28 thiaga njĩrĩte biũ no ti ũndũ wa kũhĩa nĩ rũhĩa no ti ũndũ wa kũhĩa nĩ riũa ngarũgama kĩũngano-inĩ ngakaya ndeithio nduĩkĩte mũrũ wa nyina na mbwe ngatuĩka mũthirito wa ndundu gĩkonde gĩakwa nĩ kĩgarũrũkĩte gĩgathita na gĩkonũka mwĩrĩ wakwa ũhiũhĩte nĩ ũrugarĩ ũyũ nĩ Ayubu raiga ũguo awe athiaga ethikĩire tondũ hĩndĩ ciothe ndundu rĩ ũngĩona ndundu rĩ ĩrehaga kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wakerĩ ndundu nĩ ĩrehaga gĩkuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na wagatatũ rĩ ndundu rĩ nĩ ĩrehaga ũkoroku kana ũhoro wa ũiru thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ koguo ũguo nĩguo Ayubu araiga ndũraga ndĩthikĩire ona ndũrĩre kana mũgambo wakwa rĩ ũtuĩkĩte ta wa ndundu tondũ hĩndĩ ciothe rĩ family-inĩ citũ tũrĩa tũna ndundu rĩ ndundu nĩ ũkaga gwĩka oro ũguo hau yũkaga na gĩtũmi kĩrĩa yũkĩte na nĩgetha ĩhingie rĩngĩ ĩrehe kĩeha ĩrehe maithori ĩrehe gĩkuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na hĩndĩ ciothe ĩhũthĩkaga ta roho wa ũiru na barothi okũhe kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩria andũ kana kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩ andũ nĩ roho wa ũiru barothi ndikwenda kuona Ngai agĩkũrathima ndũkwenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ ona akĩgũra kĩndũ kĩega kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũkũgeria ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩmũnina ũkanyitwo nĩ roho wa ũiru nĩgetha ũhukie mũndũ ũcio na ndoka kuga kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ
ndundu yothe ikoretwo thiini wa muturire waku toka kumiuraga thiini wa ritwa ria Jesu wetige keno giaku kati mubango wa Ngai otore oriaga na iko cigano o mothi uguo barothi cigoretwo ni roho wa ndundu ituraga itire thayo ituraga na kiha ituraga ireraga ona andu ingire matiwe kana mahikire kana matito matire mahika tondu kihiko kiao matire makenera ona atia ne tondu kiingirirwo ni roho wa ndundu kihiko kia maithori kihiko kia ruo na ringi ona ti mundu ucio wina thina ni mundu waiguire uru akimenya kihiko kiu gitikagacira akimatumira roho wa ndundu na nikiona family nyingi barothi tokete kuria hana tucihingure maitho irabatara Ngai irabatara mahoya maundu maria mothe mekikaga guku barothi ti andu othe ahonoku na ti andu othe arataku barothi ti andu othe mangikena hindi ria warathimo ti andu othe mangikena hindi ria watherema ni kuri andu aya mahuthikaga ni eganga makarehe ndundu nigetha onoko ina induri uguturia maithori gwaku na kioko kia muthenya wa muthi ndiarie na mundu uranji ndorera na ndatangatha toria Ngai aturaga muoyo ni tuingata ndundu icio cia kiha we ndanda ndukurira ringi we muro ithe witu nduguturoreraga ringi thiini wa ritwa ria Jesu iyo ndundu ni twamingata barothi o muthi ni andu igana ona thiini wa mawira mao mathukirio ni roho wa mbea na niko tugire mbea ciriaga moko na ikaria maguru niki ni guthukia wira wa moko maku na guthukia ministry yaku o mundu ni arigitumia kikiria giatumirio ke guku thi na tutiokire guku thi nigetha tunyarirage no ni tondu wa roho wa uiru no roho wa koroku barothi ucio niguo tumite tuninane ni andu igana mothe mathukirio ithomo ciao ni wathomire no turaga na ndundu na kiriro ni wathomire ginya ndonaga wira kugithomaga gwetingi guteithio giguteithio na ki ni roho wa ndundu thomera Isaia 13 we magoku we muthomu wathie wona chance ya guthie ginya ruraya no ndurateithika ginya wi ruraya na we muthomu na andu aria ginya matari athomu barothi marateithika we magakwandikaga Biblia igete Ngai ndari ona ni nda akaga gutuma ciarwo Ngai ndangikuhe githomo acoke age gutuma ukirire ino ni ngoma uyu ni roho wa wiru uyu ni roho wa ndundu na ndari na andu mothe nginya makuite ngoro barothi kwi andu onogu turaririe ni miturire yao ringi marigagwo ni kindekire niki giatumire nie ndurendiraga niki giatumire family itu ituraga na ruo ituraga na kirero nie kuria mami witu kirero giiko giake kiare gia kirero nie kuria ndahikire ri na kuo guturite kirero uyu ni roho wa ndundu ne mundu ringi oiguire wiru ne mundu wahothirwo ni Saitani na nigetha akihita akirehe ndundu kwanyu muture na maithori na ndoka gutangatha kioko kia muthenya ho muthi toka gukugiria maithori macio toka gukugiria maithori macio ma kihiko toka gukugiria maithori macio ma wira barothi kwi andu materithagiria nginya gutura ne ruo ruria mageragira o toria ivuraiga nie ndurite hite ona ngathura hana taikara na ndiarie ni andu miturire yao iyuire ruo barothi maundu maya tuonaga ti ma kawaida na nie ndiarie uguo ni tondu ona ni ndana kona mbara ta ici ati ukonaga nginya thuraku no ngiona thuraku ni ndinaiga o ngiona thuraku gwe thuraku cia kawaida na ni kuretha thuraku itare cia kawaida na ungiona thamaki thuraku maita maingi ihuthagirwo na roho wa ruo barothi hindi ndathamaga gwitu nie na family yakwa tugathama ni thuraku iroka ikaihura nyumba guothe guothe igwage nigetha mwehere nigetha muthame tondu kwi mundu urenda tiri ucio barothi ni ndirigete gucemania na family ingi Kiambu na ngimera mahe ndamba mahurire maturaga macina gwa tuku matumirwo jini ya gutore macina gwa tuku nginya mororage maigage ni mekwehera mugunda-ini ucio ni tondu wa maundu maria maragerera ni tondu wa moritu maria maragerera barothi kiugo kia Ngai no kio kingituhitha na ngikwo wi hau utari muhonoku na kiria kingihota gukugitira ni kiugo kia Ngai kana ni uhonokio tondu thino tuturaga ina maundu maingi thino tuturaga iyurite andu mena mawara maingi thomera Isaia 19:19
Itora ria Babuloni orio inagiria mothamaki na nirio ritumaga andu a Babuloni metie ni undu wa riri wario nirikang'auranio ni Ngai o ta uria Sodom na Gomora kwang'auranirio. Gutiri hindi rigacoka guturwo onari kana riikarwo ni andu njiarwa na njiarwa na gutiri muriithi ukarahia mahiu make kuo. No riri gugakomagwo ni nyamu cia weru nacio nyumba ciario igaikaragwo ni mbwe. Kou nikuo ndundu igaturaga na nokuo mburi cia githaka-ini igatuhagira. Hiti ikagambagira ciigirito-ini kana ciigirito-ini ciakuo na mbwe cikarage nyumba iria njega cia thamaki. Na riri ihinda ria ituiro riu ni ikinyu na matuko mario matikongererwo. Itura ria Babylon kiria gigakomaga ku niki ni ndundu na mbwe. Na ndirarie na andu Farothi eno etene ni ndaigua guka witu ni ndimona kaiga na kambwe gokwira irekirerai na mbo engiarerire nicio tutega ngui cia githaka tondu mbo ni family ya ngui waigua ni gwakua mundu. Ndundu engiarerire waiguaga nginya andu acio tene ni tweteketie ndundu engirira ni gugukua murima uri ungi. Ona riu no menye ndundu umenye tugaga ndungihota kumenya nginya haria rugamite tondu ithiurukaga iyo ni hotaga guthiurukia mutwe wayo. Na ndundu ri ni nyamu fani tondu e maitho tama nyau e matu ni kindu fani no kana ni mamihuthagira muno ona ngithio ukore mbica-ini icio mekage na ukubara onaga aingi mekirite nyamu icio na nginya rera atiriri itura ria Babyloni ri kiria gikaiguika kwao ri ni ndundu na mbwe na ndathi na andu thiini wa miturire yao Farothi kiria kiiguikaga kwao ri ni kiriro ni kieha na mbwe ikagamba ikoraga mawira ma moko mao bubu ndundu na mbwe iturite imagiite tondu ndundu ici ni ihuthikaga ona mbwe ici ni ihuthikaga guthukia miturire itu na guthukia nginya ihiko citu na kiogokia muthenya wa muthenya kana hoini wa muthenya wa muthi ndundu icio ituraga kwanyu ndundu icio ciakire itara ndundu icio imorokagira o tuko mutikomaga toka gucingata thiini wa ritwa ria Jesu. Farothi njaragia maundu maya tondu ni rihitukire gwito gwokaga kindu utuko gikahamba mabati iguru mukagerie gwetha niki kirakinya ona mauma nja nginya nduria aitura riu ni maraigua no mugetha mukaga tondu aganga ni mahuthagira indo ici igoka thiini wa nyumba cianyu igatura ithirikagiriria uria mugwika na uria murabanga ugakora magutire mibango yanyu irathie na mbere ni tondu kwi ndundu itumetwo ku yoka gukinya riboti It's a monitoring spirit. Eni Lika one of adama na corona experience ijuru yako Goma. Walutaga mukawa-ini umwe Nairobi no ira utirage gweta na ni igiro ria kanyoni ka mukoraga wabici magatinda na kuku wabici na ndungikahura ndungikaingata ona akaingataga gacoka agiuka muthenya magikani ukaingata ona ni ndiria kuri ndaturaga nako njururaga na kanyoni ngathi yakwa referend kefasi nako ndoka ndekirwo irio tuko kagoka gaikara hapo no ni ndeciragia ni roho mutheru wa Ngai uranjiuria tingiteirwo no ni ngoma ona mundu ndakiaria na andu mena tunyoni to thiini wa meciria hao ndirakiaria na andu mena mbwe hindi ciothe ni roho wa inegene hindi ciothe ni roho wa ruo thiini wa miturire yao na mararigo niki ucio ni roho wa mbwe. Farothi thomera Isaia 34:13 Isaia 34:13 Isaia 34:13 Meigua nikamerera nyumba ciakuo cia thamaki iria njirigire thabaina mitare imere ciigitiro-ini ciakuo cia hinya gugatuika uturo wa mbwe na cikaro cia ndundu. Nyamu cia weru-ini ni igacemania na hiti na cio mburi cia githaka ni ikananiria kou nikuo nyamu cia utuku igakomaga na cionere gwa kuhuruka. Ndundu ni igaka gitara kou ndundu irekagiria matumbi mayo kuo nikamaturikia na irere njui ciayo rungu rwa mathagu mayo
ninge kou no kuo hongu ikongana igire o njamba na nga yayo atiriri tuiria ihoro ibuku-ini ria gikunjo ria Jehova na murithome gutire nyamu ona imwe yacio ikaga kuoneka kuo na gutire njamba ikaga nga yayo nigukorwo ni kanwa ka Jehova gathanite uguo na roho wake niwe ugacicokaniriria. Imagine Farothi ate dudu igaciarira kuo na ni igakagitara kuo na omuthe Farothi ni family nyingi cigana atia kindu cia mbere na dudu ici ona ciakire gitara kuo na igiturikiria tucui twacio kuo ona mbwiri iturite kuo na tiguo eno engiraiga te Biblia engiraiga atiriri ona nduri metagwo tuko kuo ni ngoma ona gukiri thauti Farothi cia ngoma cieragia thiini wa family citu tuko twa ngoma yes ukaiguaga ati kwiga thauti tau hindi ciothe ninge ingirire gwitu gukio ndeigua atwana tukirira na kuturiririe na wauma njokaga twana tu ni kuri andu matekomaga Farothi no tuko no wa gukoma tu relax minoga ria twatinda nayo no kura kumigambo na kwi ndundu ciakire kuo ituraga hindi ciothe ona ciana cio kuo ituraga ihinyiriirie family nyingi ituragia kiriro ituragia mathina ni ciatumire andu makaga kihuruko ona nyumba icio ona Farothi nginya nyumba ingi wonaga tauga ke nyumba ya gwitu itaikarago ona ni njui mundu ngi urahenire mugunda wake haha Rwai ni undu hindi ciothe mathie kuri makuri makarwara othe tondu ndundu ciaturekeirie kuo na ciakire tucui twakuo kuo na omothi uguo nginya mbwe ituraga kuu na hoino wa muthenya wa muthi katioko kia muthenya wa muthi tuka haha nigetha turehe kihonia icio mbwe ituraga ihinyiririe family yaku icio mbwe ituraga ihinyiririe muturire waku toka guthingata ona ni ciaciarire kuo ona kwena itara cia kou ate ciakite gwaku muingiraga kuo kumwe nacio mumanagia kumwe ona ituraga iriaga indo ciaku toka guthingata tondu mbwe icio ti Ngoru wa Ngai uyu ni roho muru wa gutura ukuhinyagiriria na ni twoka guthingata thiini wa ritu ria Jesu twatangatha we ndokuhinyirio ringi. Hihi ukiigithia ni uroraga kambuni iri uraigithia nayo ni wega gutigirira kambuni iyo ni hitukie ni thirikari na nikio waigithia na Maliland Realtors ndukerira migunda itu yothe ni ikoragwo na title deeds. Riu twina buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu buroti cia 50/100 iria irimite 800 kuma barabara ya Rami ni ndagika 3 kuma tauni ya Kaewa haria hena barabara nene ya guthie Embu. Kugura cash ni 375 urihe kwa ihinda ria mieri 3. Kugura na installment ni shiringi 400 urihe kwa ihinda ria mieri 4. Deposit ni shiringi 70,000. Mathogora macio ni inclusive of title deed. Kwigwatira buroti yaku araniria na Farothi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina 0720203721. Maliland Realtors Limited, title no ginya. Wendo ari guku tukiaria horo wa nginya wangi kindu kia mbere ri Farothi ri arogire ni mahuthagira ndundu muno kurehe kiriro miturire-ini itu wagu ni kwamba kumenya uguo ungiona ndundu ri kiria kireraga ri ndiraga kiriro he kindu kingi Saitani ahuthagira ndundu mbia nyenje mbwe tathomera Luka 13 Luka 13 Luka 13 that one 13:31 13:31 o hindi ya
kana o hindi yo afarisai amwe magioka kuri Jesu makimwira atiriri umaga ukuthie kundu kungi Herode ni arenda gukuragithia Herode nake agicokia atiriri thiei mukere mbwe atiriri umuthi na rucio gukorwo ngiingata daimono na ngihonia andu na muthenya wa itatu ndikie wira wakwa ona kuria uguo umuthi na rucio ona no nginya ngorwo ngithio na mbere ni gukorwo titheru gutire munabii ungikwira nja ya Jerusalem one Jesu rero uguo na Jesu reta Herode riri mbwe niki tondu mbwe hindi ciothe ri yendaga kuraga na ndirathi na andu thiini wa miturire-ini yao hindi ciothe kwina mbwe maturaga moragaga irathimo ciao maturaga moragaga ihiko ona waika kihiko kiu ri gitikeraga ukambie kihiko kingi na kio kihiko gigathira tondu kwina roho wa mbwe na nikio Jesu arera mundu etagwo Herode akamwita mbwe akera Farisai thiei mwire mbwe yo iguku guikara guku matuku atatu nginya ndikie wira wakwa tondu mubango wa Herode ri wari kuraga Christ na ndiraria na andu thiini wa cioneki ciao citurite na mbwe wina kioneki moro ithu itu na moro ithu itu no kioneki giaku ri gitikinyanagira uyo ni roho wa mbwe ni roho wa kuraga cioneki ciaku ni roho wa kuraga ministry yaku ni roho wa kuraga biashara ciaku farothi ni kwi family ituraga na roho gaka hindi ciothe cituraga maciuragaga maundu gutiri undu wao ona umwe uthiaga na mbere makagiria maundu maria mothe na nimekio muno family ta ici no ukoraga hindi ciothe ri roho ria wikirithio thiini wao ri ni roho wa kuraga maundu mao gutiri undu wao ona umwe urumaga gutiri undu wao ona umwe uthiaga na mbere uyu ni roho wa mbwe tondu aganga na arogi ni mahuthagira mbwe kuraga miturire itu kuraga cioneki citu kuraga njata citu kuraga destiny citu na igenderaga andu kanitha-ini gutiri mundu utari njata yake na Saitani ni oi kwi njata na njugaga ungiona mundu Saitani ararwa nake muno farothi ena kindu thiini wake he kundu agathie ni akarehe uhotani thiini wa family yake kana muturo wake na nikio Herode okaga nigetha ngiriririe njata citu na cinine nigetha tutikana tuike kiria Ngai endaga na gutiri utangicemania na Herode ona andu ingi muno makaburi-ini mangiheo chance ri makiuragitwo ni Herode matumagirwo mbwe ona tiga gukua kimwiri indo nyingi andu ingi ona nginya mari na indo igithira ni roho wa mbwe matumirwo mbwe ikimanina matumirwo mbwe cia cancer ikinina indo ciao matumirwo mbwe cia mirimu ikinina indo ciao na nikio tugaga agiko indo ciaku farothi woneire kwa Ngai urabatara guturia Ngai tondu kire Saitani ekaga ndangihota kunyina no akurutaga thiini wa kiria giatumire we urathimwo ni andu igana omothi uguo turaria nao ona mari na indo magithira citianini woro uguo Saitani ambire gukweheria kwa Ngai nigetha ahote gukunina Saitani ni mwara muno na ikio Biblia yugite ni baba wa wara ahuthagira tu maundu akamenya urari mundu wa kanitha riu kiria ngwenda gwika ngwamba gutuma umene kanitha nigetha ahote gukunyita ngonine ugakoraga ndanda ikaraga mucii ugakoraga muro ithe witu aikaraga mucii agiuka kweria rise indo ciake ni thiru koguo no aku direct kanitha wina frustrations nigetha urakare utigane na kanitha ini ugakora ukona muhunjia tari aramena no ugekaga gwitaukwo ukauma ugathi ukaiga guikara mucii waikara mucii toro uguo asa kiria egwika ni gukunina eguka kuragite kahora ugiuka kwimenya ugakora nginya indo ciaku nduri kindu ukoragwo nakio na farothi nie ndanona andu ingi mahana tuguo na Saitani amahuthirite uguo nginya kanitha-ini gwitu ukona mundu anyitwo ni kauroho ringi ni rathimwo na tubesa akauma kanitha-ini tondu niona tubesa agaikara kareraha thutha wa kahinda kanini Saitani niwe akamunyita wega akamuhota kumutunya indo iria oneire kwa Ngai tondu ni aremirwo ni guturia kiria oneire kwa Ngai na nikiona andu ingi nginya bururi-ini witu nginya aria me mabũrũri ma nanja kiria Saitani arega kumamenithia ni kumamenithia Ngai wao mariganwo ni kuria marutite hinya wao ithuĩ barothi indo andu aria turoneire indo kwa Ngai
tutiagirwo ni guthaka kwa Ngai twagirwo ni gutura kwa Ngai tondu kiria kingi tugitira indo citu ni kwa Ngai Saitani akuheragio kahora akarehe roho wa mbwe ukanyirira muturire waku ukanyirira mundu rari na kindu gakora ni athira o muthenya nduigana hoyagira barothi mundu akanjira ni ndahana ndathirio no ungituirio uma na twari haha andu ingi makoragwo Saitani ameheretie kanitha akoragwo amehereirie mahoya akoragwo amatunyite gikino kia uhonokio nigetha ahote kumanina akarehe mbwe ndingiingira oro uguo kundu kwina hinya wa Ngai mbwe ndingiingira uguo kundu kwina irathimo cia Ngai aca eingagira rio amekanya na kanya karia kenene muno barothi ni kuri mahoya hinya wa mahoya ma fellowship tondu kwi andu maigaga ndigũthiĩ kanitha niĩ njikaraga mũciĩ na ndĩ mũhonoku aca maandĩko maigĩte hĩndĩ ĩrĩa Petro na Johana manyitirwo magĩikio njera nayo kanitha-rĩ nĩ yamahoyagĩra mahoya macio ma kanitha-rĩ magĩtũma mĩnyororo ĩtuangĩke tondu nĩ kũrĩ hinya wa mahoya ma fellowship rĩrĩa twanyitana hamwe twahoera ũndũ ũmwe ti tawe kũhoya wĩ nyika mahoya mau ma fellowship nĩ mateithagia nĩ matũmaga mĩnyororo ya thĩna magatũma mĩnyororo ũthata magatũma mĩnyororo ona ya kĩrĩro ĩtuĩkange tondu hĩndĩ ciothe Saitani atũraga twĩcirĩte maũndũ moru na mũbango wa Saitani nĩ kũiya kũnoha na kũũraga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Saitani yũkaga nakĩo wona Saitani ambĩrĩria gũgũcema nini ũguo mũbango wake nĩ gũkũũraga mũbango wake nĩ kũrehe mbwe yũrage irathimo ciaku na kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ mahoya andu ingi kĩrĩa gĩtũmĩte mathire nĩ mahoya kĩrĩa gĩtũmĩte roho wa mbwe ũmahinyĩrĩrie nĩ mahoya kĩrĩa gĩtũmĩte njata ciao ciũragwo nĩ kwaga mahoya nĩ ũrabatara mahoya nĩ ũrabatara andũ a Ngai nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩreragia kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku barothi nĩgetha ũkinyĩre ruto ũmũthĩ ũguo nĩ gũkorwo ũgereire harĩ andũ aingĩ mũno that is it the process nĩ ga process he kĩndũ gĩaku barothi ũtangĩkinyĩra he handũ ũtagakinya angĩkorwo ndũkenyitithania na andũ a Ngai nĩ ũgũthomera Judges atirĩrĩri bũrũri tondu kindu kia mbere mbwe ndingĩ wa kerĩ mbwe nĩ ithũkagia baida kana magetha maitũ alright atirĩrĩri bũrũri cigana 15:1 15:1 thutha ũcio ihinda-inĩ rĩa magetha ma ngano rĩ Samusoni akĩoya kori na agĩthiĩ gũcerera mũtumia wake kiuga atĩrĩrĩ ngũthiĩ ndonye kanyũmba-inĩ ka mũtumia wakwa no ithe wa mũtumia ũcio akĩmũgiria tonye kuo ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ na ma atĩ no amũthũrire biũ ngĩkĩmũheana kũrĩ mũrataguo atĩ niĩ ndarĩ na ma atĩ no amũthũrire biũ ngĩkĩmũheana kũrĩ mũrataguo githĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini ndakĩrĩ mũthaka kũrĩ we kĩmuoya ithenya rĩake ũyũ tamakane Samsoni orie mũirĩtu na aruta indo nake baba wa mũirĩtu rĩ ona atĩrĩrĩ anga Samsoni nĩ ikarire mũno agĩciria atĩrĩrĩ Samsoni rĩ nĩ kũmũmena amũmenire akĩoya mũirĩtu ũrĩa Samsoni orĩtie akĩmũnengere mũndũ ũngĩ na kwĩ andũ makoretwo mahana ũguo oma nĩ ũragia wĩra ona nĩ wandĩkirwo wĩra no kĩroko rĩ ũkoraga wĩra ũcio rĩ no aheirwo mũndũ ũngĩ ona ũrutaga wĩra ũrĩa ũtarĩ waku no acenjanĩirio irathimo ciaku ũguo nĩguo Samsoni ekire barothi tathomera hau kĩanda ona mathaa maitũ mathiĩte ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ na matĩ no amũthũrire biũ right aya Samsoni akĩmera atĩrĩrĩ rĩu ndĩ na kĩhoto gĩa kwĩrĩhĩria harĩ Afilisti ti-itherũ nĩ ngũmeka ũru biũ nĩ ũndũ ũcio akiumagara akĩnyita mbwe 300 agĩciohithania mũting'oe igĩrĩ agĩcoka akĩoherera gĩcinga harĩ o mĩting'o ĩyo ĩrĩ akĩgwatia icinga icio mwaki na akĩrekereria mbwe icio ngano-inĩ ya Afilisti ĩrĩa yarĩ mĩgũnda agĩcina itĩa cia ngano ĩrĩa yarũgamĩtio mũgũnda wa ngano kana mũgũnda na ngano ĩrĩa ĩtarĩ ngethe na agĩcina mũgũnda wa mĩthabibũ na ya mĩtamaiyũ rĩrĩa Afilisti moririe atĩrĩrĩ no wĩkĩte ũũ makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Samusoni mũthoniwe wa mũndũ ũrĩa mũtimina
tondu mutumia wake ni aheirwo murata ni undu ucio Afilisti makiambata na magicina mutumia ucio ona ithe nginya magikua. Ta imagine ithe ndona karogano gaka ni karogano kame kangituma wirihirie. Samson akorie mutumia wake ri nathie nginya na kori athi kuracia no akora mutumia wake ri ni muhi mundu ungi na ndiraria nginya andu omothi uguo irathimo ciao ri ni macenjaneirio ni ikiheo mundu ungi no Samson ameria atiriri riu ni hindi ngwirihiria agikoni ni mweka uguo moya ni mutumia wakwa mohe mundu ungi riu ni hindi ngwirihiria. Biblia iga Samson akio icinga agicinira na uko thutha kwa boe agicituma ngano-ini ya Afilisti na kiogo kia muthenya wa umuthi Afilisti kana boe ari mathukagia faida itu ni indo igana umuthi uguo ona mbu ithukitie ciana citu. Saitani akamenya ati uyu ni faida ino tureraga ciana nigetha na ithuĩ rĩrĩa tũgakũra rĩ igatũteithia yona cikonania magetha ikonania magetha. No ugakũra nginya mama nginya family citu ona anake makinyire miaka 80 ona guka ni anake matihikanagia ni tondu magetha mao ri ni mathukirio ni Afilisti. Faida yaku ni athukirio ni Afilisti na ni kiona Farothi andu ingi thiini gitu kuihurite mirimu ya pressure na sukari tondu Saitani aroga na rucio rwito aroga na mathina na irathimo citu nigetha ciari mage mwihoko makue ni pressure. Samson igire riu ni hindi ngwirihiria na ogu ni gundira mundu wa we hau ratwithorera ta cothirio one Saitani oria tugite hinyirie mutoro waku ta cothirio one mbeca ciaku oria Saitani egutunyire ona giciagania kwa njohi riu okira ambĩrĩria rĩu kũrũa bara ya kĩoneki gĩaku ambĩrĩrie kũrũa na Saitani harĩ indo ciaku ciothe anacenjania no tigire nĩ wacicokia na ndĩraria na andũ nginya ũmũthĩ ũguo maratũrorera Farothi nginya marĩ na mawĩra marĩ na indo no faida yao yothe rĩ yathukirio nĩ Afilisti yathukirio nĩ mbwe magetha mao mathukirio nĩ mbwe magetha ma ciana citũ mathũkĩtio nĩ mbwe rĩu nginya ũmũthĩ matirahikania maingĩrĩte ngi ni lesbians nigetha turore pressure tukue tondu mbwe ciothe ciothe itirehaga gikuo uratwara mwana university akirikio kero no athire rehab. Imagine uratwikire drug addict nikige kugiria thakame hembe yaro morito gitio morito Farothi ni andu igana nginya ngano yao. Imagine arathukia ngano iria ikombe-ini na agathukia iria ĩ mugunda magetha maku na kiria ukagetha konania rucio rwitu Saitani kiria arehaga ni ngaragu na ndirarigi na mundu ratwirorera na ndirarega nginya magetha mathu ona ciana cianyu ni ciathukirio ni njohi ni ciathukirio ni bangi ni ndawa cia kurevia. Uyu niguo mubango wa Afilisti, uyu niguo mubango wa thu, uyu niguo mubango wa mbwe na ithuĩ twitukira mwakue o mutheru wa Ngai riu ni twaingira migunda-ini iyo ni twaingira nyumba icio na ni twacina magongona macio maguthukia ciana citu ni twathukangia magongona macio ma njohi ni twathukangia magongona macio ma bangi magongona macio matũraga mahinyirie ciana itu nigetha makue ni pressure ni twamathukangia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. We riu ri mathaa namo ri matiratuhe mweke marahanyuka no Ngai ni mwehokeku no guthia tuongereria mathaa ndo Ngai ni mwehokeku. So tukurikiria hau Pastor Mwaura na ngwihoka part iyo nini twahutia he mundu wanyita kaundu he mundu wanyita undu ungimuteithia wakamwire tucokete haha ringi riu ngwenda utirihe nigetha ugitutirihe na mahoya na ugitutaririe kuria mundu angikuona angikunyita atia kanitha wiha na mundu angienda guka deliverance kana mahoya amuhoe hamwe eke tuhoya ne twagutira Ngai ne twaigua kiugo giaku Mwathani ne twakwambararia ne thengio Ngai ne tondu wa kiugo giaku Mwathani na ne watumenyithia uria Saitani ahuthagira maroho maya muthamaki kuhinyiriria miturire itu na nikio muthamaki mundu wothe Ngai uhinyiririo ni maroho maya ma mbia mundu wothe Ngai uhinyiririo ni maroho maya ma mbwe mundu wothe Ngai uratwirorera na hinyiririo ni maroho maya ma ndudu
rĩu kũhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa ũtũhete nĩ twamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũingata kĩrĩro thĩinĩ wake, nĩ tũingata roho wa thĩna thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake, twatangatha moko make marekio, twatangatha ministry yake rekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma rĩkeno Ngai kũhĩtũkĩra hinya waku mũndũ wothe Ngai ũratwĩrorera ona ũhetwo nĩ mĩrimũ, nĩ twarekereria ũhonio thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake, nĩ twarathima mũtũũrĩre wake Ngai. Arĩa mũthamaki magetha mao mathũkĩtio nĩ twatangatha mũthamaki, wewe Ngai wa rita rĩngĩ, wewe Ngai mũthamaki ũririkanaga andũ aku, ririkana magetha maitũ, ririkana ciana citũ, ririkana hingo citũ Ngai, no ciarahũre rita rĩngĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarathima barũthi wa Thayũ TV nĩ tondũ Ngai wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka mũthamaki kũhingũra andũ aku maitho na kũhora mĩtũũrĩre yao. Mũrathime Ngai, rathima wĩra wa moko make, rathima aruti ake a wĩra, rathima mũthamaki TV ĩno, na ũmĩaramie Ngai na ĩtuĩke kĩrathimo ona ũmĩkinyie kũrĩa mũthamaki awe mwenyewe atangĩkinya. Weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci igũcokerere o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokie ngatho. Amen. Amen. Tuhe namba yaku ya thimũ no twĩre harĩa mũndũ angĩ kũnyita na ngũkora. Namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608. Icokere rĩngĩ. Namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ũngĩenda kũnyita na thimũ ndĩracenjirie kuma mũthenya wa ira. Okay. After kuigua kiugo kĩa Ngai. Ũngĩenda kwaranĩria nani kuma mũthenya wa Tuesday nginya Friday no ngore kanitha-inĩ, na angĩkorwo ndũngĩngora no ũhũrĩre thimũ na nĩ ngũgwa kanitha-inĩ na nĩ tũkwaria nawe. No mũthenya wa Thursday twĩna mũthenya wa mahoya na deliverance kuma thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Okay. That's good. Na mwĩha twĩ haha Kagundo Road, wĩingĩre hau gacĩra karĩa garingĩte Dandora, borithi nĩ ĩtagwo kwa Maji Police Post, mwena waku wa left ũngĩũka na gacĩra kau nĩ ũgũkora thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity, thutha wayo kanini ikũrũka na njĩra ĩyo nĩ ũgũtũkora hau. Right. That's good. So thank you so much. Na thank you. Tucemanie rĩngĩ mũthenya wa Monday. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo. Na mũthenya wa Monday no tũgakorwo haha tũkĩgeria kũithĩrania na kũhinyia maandĩko na gũtaũkwo nĩ kiugo. Ngũrekereria na Runda Kaewa Gardens tũrĩa ngũkũririkanĩtie nĩ project ĩrĩ mita 800 kuma Rami-inĩ na ndagĩka 3 kuma highway ya gũthiĩ Embu na ndagĩka 3 kuma Kaewa Shopping Center. Kaewa Shopping Center ĩ Matu. We Matu wikũrũke hĩtũke handũ shopping center ĩtagwo Kanyonyo, wĩingĩrĩre hau ũcoke nĩgetha ũthiĩ Kaewa Shopping Center rĩrĩa haraihu kuma Kanyonyo. Na rĩu ningĩ ũkĩingĩra mũgũnda ũrĩa ũretwo Runda, itũra rĩrĩ rĩtagwo Runda, na rĩrĩa tũrahingũria project ĩtagwo Runda Kaewa Gardens, na nĩrĩo tũrorete kũhinga rĩu ningĩ tũrahingũria nĩ kũhinga tũrahinga tũtigĩtie broti 10. Broti ici nĩ cia 50 by 100, tũrendia 375 cash in 3 months, 400 installments in 4 months, deposit nĩ ciringi 70. Thogora ũcio nĩ title inclusive, kwa kwenda maĩ na thitima. Rĩingĩrĩro rĩa Runda gwĩciria ũkĩingĩra nĩ ũrona tu nĩ ta Runda ũraingĩra ĩno ya Nairobi, koguo mĩciĩ ĩrĩa ĩkĩakĩtwo ĩrio na andũ gũ set pace ya kiugo kĩu Runda nĩ tũmĩte kũgĩe na ũndũ ũcio wa andũ kũhĩmbĩria itũra rĩrĩ, na kwĩna maĩ na thitima. Maĩ moimĩte Masinga Dam nĩ maĩ matheru ma kũnyua, na koguo gũtirĩ kĩndũ ũraga gũkũ, na no wega ngwacui atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ũtangĩ assume na ndikwenda ũkerira nĩ kwaga kuoya gacunjĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. No woe broti ĩmwe kana igĩrĩ. Namba ya thimũ ĩrĩa ngũgũikĩria mabu nayo nĩ 0798 008 008 kana 0720203721. Barũthi Studios mena ũhoro ũcio wa gũkorwo magĩtumberia ciana, ũririkane ciana irorete kũhinga. Twĩna ofa nene mũno makĩria ya ciana, mbica 10 tũramarĩhia 2,500. Gũtirĩ kũigua koguo rĩngĩ, koguo ĩkorwo wĩna mwana waku na nĩ arahingana no wende ahũrwo mbica nĩ ciringi 1,500 harĩ mbica 10. Koguo no book session yaku tene kũhetũkĩra 0718 4433 0718 angĩkorwo nĩ individual wĩ hau rĩngĩ no wende kũhũrwo mbica, onawe no tũhũrĩte thogora waku ithanwa, tũretia ciringi 2,000 harĩ mbica 10. Na
na akorwo ni family ni renda uka kuhurwo mbica no ciringi 2,500 hari mbica 10 ungenda ku book session ebukagwo tene otherwise ndungihura thimu ugi urenda gukwa muthi ni uhure nigetha uheo session 0718 4433 ndikirire na ukurikania ni twikaga live streaming uko na igongona urenda tumemerekie imwe kwa mwe kure YouTube kana Facebook na kana hihi tuhure mbica kana tuwe video ngwiciria rates cito ugo cimenya wona wahura 0718 4433 0718 Roshokoro mwega. God bless you so much. Uririkane go subscribe tabeno ni channel yaku nigetha tukone maundu maria marekika goko studio. Thank you. Ugikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Farodhi wa Thayo TV twandikire email farodhitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Farodhi TV, wega umaga na muciĩ.